andu hana kana hitari gi agikorwo ni maundu make ma muturire ni abatarite gukorwo umite stage A agathie stage B dikara ni turanyitana muthikiriria rucini ugakoraga hitari gi mundu cio mathukumire no mugino kogwo muri atiriri na tondu hitare for example atura kwa inorori keha kagunda karia wagurire hindi yo mandari kindu gia kuonania hitare gi tondu atura hindi ri wari na ndukire niwe wendagia wholesale ni maitura riga kirari mwana niki utanakinye secondary kana na nduna muthomithia university ucoke hitare gi uthio muri atiriri aca hitare gi hindi ria wahetwo tumitaga hay season na githungu hay season yani ihinda ria kue ria kuria na kunywa ihinda ria kuria hindi ria kahua gekieru kana ihinda ria kuriria nyeki nduru fiyo na hindi no hitarigi ni gobatarite kwenyita ogeka kaundu no ugakora ati mundu cio hitarigi mahinda macio ni mamuhituka season and grace kana kahinda-ini gaka kana ihinda-ini ria gubatarite gwika uri ritina korwo hitarigi rikimwagirira ugakoraga mahinda maya ni mamuhituka maundu maya ni mo turenda kweheria irumici nicio turenda kurora atiriri ukirora rucini ukera mwathani ni mwathani wona ndaumagara ni gwenda ngai mwathani nginya kiria ndiriri hagwo to kuria mandathi ugenda kumenya andu na guku kangi maugaga kuria mandathi ugigwa mundu akangi makwira mbeca ciaku ciothe urarire mandathi in short ni gukwira atiriri gutiri undu urekire tutikwenda gukinya haha ati ni urakora nginya andu itu mararuta wira mbeca ciothe no njohi aranyure gutiri undu angikuonia arekire kana hitarigi mundu cio ni muiritu aikarete wamuria urekire ati mbeca ciothe cia onjuire saruni kuria tumia angi nginya urona makoragwo mahikitio ni athuri atongu muno no mundu cio ngimuria ati tondu muthuri waku ni agutigagira hitarigi 10,000 ro muthenya ri kana ni agutigagira ona 50,000 kana ciringi 100 ro kiuma ri ni ati awikaga mutumia ucio gutiri undu ungi ni agutware wardrobe yake kuonia ngwe no ri yumite Australia eno ngina yumite Germany eno ngina yumite India eno ngina yumite Kenya eno ngina ni atake no guotheria gikuonia gutire umithia gikuonia ati atigagirwo ni muthuri mbeca kando at least akehithira ukona ati ni ekite kaundu maundu maya magokoragwo ati hitarigi tukinyite handu mahinda ni matuhitukire nduneka undu ri ubatarite gwika kana hitarigi mahinda matinathie mwena waku thaici hitarigi urona muhuri wa biashara ukarora muturire waku kona he hindi ngai ndathimite na kimera muno ona korwo hitarigi ni muini he hindi ndari na ngumo muno kana he hindi hitarigi hindi yo ni gucidisha kwa ni hitarigi YouTube kana kuria kungi guothe mitandao-ini ni ndakoragwo hitarigi ndi iguru muno makiria ugacoka kamuria tiriri ni manginya ni wetagwo go perform kundu na kundu cici ni mbeca iria wanyitire keha kaundu karia wikite mundu ucio ndangikuonia guthukuma guku tugacoka kuinuka moko matheri tita ithwe uguo ni tukurega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tukumwira ati mwathani ni ugutucenjeria muturire